na bao na wa ciringi ngiri 20 guku nayo mitambo ya thitima iria yathukangirio makirihio ciringi ngiri 500. Hotspots Kenya nimoritie Gor Mahia kumahe mitaratara yao ya kugiria mashabiki guthukia indo na kwaga uguo magirio kuingira kiharo-ini hindi ya bitika. Timu ya thaki matakirĩtie ũkũrũ wa mĩaka 20 Harambee Starlets marina mwĩhoko muthenya wa rũciũ ni makagunĩka Cameroon na bao 4-0 iria cirabatarania nĩguo mathiĩ na mbere na thabarĩ ya gĩkombe gĩa thĩ mwaka wa 2024. Ngucanio ya gũcokeranwo ya nyarari cirathakwo muthenya wa rũciũ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi thutha wa kũgũthwo ngucanio ya mbere na bao 3-0 kiumia kĩhĩtũku nĩ bũrũri wa Cameroon. Mwangi wa Ifurahimu na ripoti ino. Wa timu no Beldin Odemba ni athing'ĩrĩirie atĩ thutha wa gũtabania meharĩrĩria na njĩra ĩithiranĩte, athaki nĩ meigaranĩte wega na mũthakĩre na ũguo marĩ na ũhoti wa kũgariũrania maumĩrĩra ma ngucanio ya mbere ĩrĩa magũthirwo nĩ Cameroon na bao 3-0 raundi-inĩ ya kana ya ngucanio cia gwetha tigiti wa mbĩtĩka cia World Cup mwaka ũkĩte. Kambi kupua, wasichana wako ready, training imekuwa better, wana improve daily. Saizi naweza sema team imejel. There's always pressure to perform, there's always pressure to do well and give good results. But I wouldn't say that I feel pressure. I will just say that we are working well and doing our best to get the best results we can get tomorrow. Thengia wa timu ĩno kwaga athaki 8 arĩa marĩ raundi-inĩ ya mbere ya ngucanio ici, Odemba augĩte atĩ nĩ meharĩrĩirie kũingĩra iratũ-inĩ ciao na ũguo hatirĩ kĩgwatio gĩa kwaga kwandĩkithia ũhotani ngucanio-inĩ ĩno. I will say saizi washa understand a lot. Biggest challenge ilikuwa tuna take time kujel, tuna take time kushikana kama team. Hatujakuwa na friendly hii wiki, but ukiangalia training na maybe kesho ukiona game utaona a big difference. Kũringana na Captain Rebecca Kuoba, kĩrĩa marabatara no wĩrutĩri amwe na kũnyitĩrĩrwo nĩ mashabiki kuona marĩ na mũbango wa gũthiĩ na mbere na ngucanio ici. Fans tunaomba wajitokeze wakuja tupe hiyo support, at least tutakuwa na moral tukiona wamejitokeze kwa wingi. Wasifila timeisha wakuje kesho na indi zitaamua. Mwena-inĩ wao Cameroon mathing'ĩrĩirie atĩ matirĩ mararĩkia wĩra na ũguo merĩgĩrĩire ũng'ethanĩri mũnene kuma kũrĩ Starlets arĩa marĩ na marũrũ ma kũhotwo ngucanio ya mbere. Tomorrow is a new match. It's a new match. It's not about the 3-0 lead they have. Tomorrow is a new match and they'll try to play it as a new match. Ngucanio ĩno ĩgathakwo mũthenya wa rũciũ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo wona ciehanda thaa 9 hwaĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, Getwo Mwangi, Ifurahimu. Na mbĩtĩka cia mũbira wa gonya cia Safari Sevens nĩ ikambĩrĩria mũthenya wa rũciũ kĩharo-inĩ kĩa RFUEA Grounds gũkũ Nairobi, na timu 15 nĩcio iratanywo kũgwa kĩharo-inĩ ikereka-inĩ rĩa mwaka ũyũ nĩguo gwetha mũhotani mwena-inĩ wa anake ũndũ ũmwe na airĩtu. Ateteri a gĩkombe gĩkĩ Shujaa magathĩkĩtwo gĩkundi-inĩ kĩa A hamwe na Red Whalers, Uganda, South Africa All Stars hamwe na Tropic Sevens. Gĩkundi kĩa B kĩrĩ na Jerumani me hamwe na Morans, Samurai KCB hamwe na Western Province Select. Mwena-inĩ wa nyarari timu cia Lionesses, Uganda, Tuk Sevens, Cubs na Tropic Sevens nĩcio ikang'ethanĩra. Mbĩtĩka ici iracokereria thutha wa ihinda rĩa mĩaka 2. Tũtĩkĩrie tũtirihĩre mũtamburuko witũ wa mohoro hau na ciĩgiĩ mbĩtĩka iharo-inĩ. Tũgagĩcokia ngatho nĩ ũnyitanĩri waku Joyce Mwangi, thengio nĩ ndũmĩrĩri yaku. Mũgera wa Nyakihai, Sam Kushwa Naikuru, mũndũ ũgwĩtwo Aizo Ngesh, urerorera mwina Mary Peter Jose na mamu wanyu mwe Njoro Gĩcombo
Esther Jerry Kinyagia. Thengio muno makiria ni ndumiriri cianyu. Shiro wa Uhuru Market urerorera kuma Hamza Makandara. Thengio muno makiria ni undu wa ndumiriri cianyu. Twitikiria itukorwo tukiamburira hema itu ha tugagicokia ngatho ni unyitaniri wanyu twakimwendithirio utuku mwega utuku muhoreru. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a tuguteithanagia na Nyambura wa Musha mwathiriri witu na njira ya ciiko. Ngai wa muoyo mwendia murathime. Ngai njega. Meme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.